Mwathani rogocwo nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Hata ici Mwathani nĩ mwega na ndĩmũgonanie nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai ona kũhonokio nĩwe, na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ ona wa rĩera rĩega, ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona angĩgũtũhotithia gũcemania hau tũcemanĩtie nĩ gũtugwo nĩ Ngai na nĩ kĩama. Bwana asifiwe. Rĩu tũmũthiĩ mbere yake tũmũgoce na tumwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ akoretwo mũrĩithi mwega, nĩ akoretwo agĩtũrora na agĩtũrũmbũiya ona agĩtũriĩra. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa tha nyingĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũriĩra na maitho maku marĩ tha, nĩ wega nĩ tondũ nginyagia hau tũkinyĩte nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie Ngai twakinya tũkinyĩte Ngai, nĩ wega nĩ tondũ ona kwĩna mũthenya ũyũ Mwathani, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũmĩte tuone mũthenya ũyũ Ngai, ti tondũ wa hinya witũ kana wega witũ kana kwĩmenyera kana ũrĩa Mwathani tũrĩ ũgĩ, no nĩ tu nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Wa mũthingu nĩ tuuga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũcokanĩrĩria gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩgetha tũkwambararie ona tũkũgoce. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tũrahoya Mwathani gũkũ Roho waku ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũkahoya Mwathani gũtherio nĩwe ona gwĩtĩkĩrĩka nĩwe tũkiuga mbere yaku Ngai. Tũkĩte Mwathani nĩ tondũ wa ũthingu ũrĩa ũtũheaga, nĩ tondũ ona ũrĩa ũtũhete nĩ tondũ wa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wa kwĩhoka thakame yake ĩyo yaitirwo rĩmwe na rĩa kũigana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte maitho-inĩ maku, nĩ tondũ ũguo nĩguo ũtũrĩte kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Tũgĩkũhoya, tũgĩkwambararia, tũgĩkũinĩra, tũgĩgũkumia, ona twĩka maũndũ mamwe tũgĩka Mwathani reke mangĩtĩkĩrĩka nĩwe. Reke Mwathani hĩndĩ ĩrĩa Mwathani andũ aku Mwathani megũkorwo gĩikaro gĩkĩ Ngai, reke mangĩona wega na ũtugi waku ona merathimĩrwo nĩwe. Mwathani hĩndĩ ĩrĩa megũgwĩta Mwathani ũrĩa ũtuĩka wa gwĩtĩka wĩ Zayuni, nĩgetha Mwathani maũndũ marĩa mothe twĩka Ngai magĩkorwo magĩrĩire na ma kĩguni maitho-inĩ maku Ngai. Nĩ tũcokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya, reke Mwathani mahinda maya Mwathani ũkĩhingũra ngoro citũ nĩgetha ciuge ũrĩa ũngĩenda tũmenye na tũigue, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya ona tũcokia ngatho. Amen. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ tũkũina rwĩmbo namba 94 cia kĩroho, 94 cia kĩroho na 4, 94. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Bwana asifiwe. Nĩ andũ meciragia atĩ nduma atĩ nĩ matukũ ma tene mũno, ona matukũ ma tũrĩ kũndũ kwĩna nduma, na nĩ wega tũgwatie matawa maitũ nĩgetha andũ mamenye who we are kana twĩ a. Amen. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Tũgwatie matawa maitũ. Bwana asifiwe. O rwĩmbo rũu rwa kĩroho tũgũthiĩ 75. Jesũ mwene nĩwe woigire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie. Bwana asifiwe. Tũkenete nĩ tondũ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha,
agatuma tuko turiho na turi ngima muthenya uyu muthi tutiri arwaru mwathani rogocwo na tutiri njera na tutiri thibitari na tutiri moshari ona tutiri detention bwana asifiwe tondu kuna andu ingi muno ona gututiri kuria kwina mbara na tutiri kuria kwina huhukanio ciukite kuta Florida na tuhani tondu wa tu wega no tugi wa Ngai kuria tukugoca Ngai turamugoca ni tondu ni turamenya uria twikire na tukahoera ona andu acio makoretwo ni maundu macio maritu koguo ni wega tukahiria twika maundu macio tweka na horo kwa kumenya uria turainira na turagoca Jesu mwene niwe woigire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie ũrĩa ũkwenda kwĩrirĩria kahinda nĩ gakuhĩrĩirie kamanĩrwo tũtirĩire ũrĩa warĩho nĩ Daudi warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivali Madiko make yatigire matikoraga ndamabuthe kona kĩgwatio mwathani wakwa ndiakuĩ komanĩrwo tũtirĩthire ũrĩa warĩho nĩ Daudi warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivali Ayubu mwene nĩathĩnirio na mĩrimũ na magerio akĩninĩrwo ndo ciothe na mwĩrĩ wake ũkĩnyarĩrwo komanĩrwo tũtirĩthire ũrĩa warĩho nĩ Daudi warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivali ngoro cia andũ-a-nja nĩ hũthũ mũtumia wake amwĩrire Ayubu nĩtũrume Ngai twamwĩtĩkia no gũtũgeria komanĩrwo tũtirĩthire ũrĩa warĩho nĩ Daudi warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivali atũrinĩra ciana na mari na mwĩrĩ waku ũkĩnyarirwo Ayubu mwene nire Ngai mwathani wanjiarire njaga komanĩrwo tũtirĩthire ũrĩa warĩho nĩ Daudi warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivali na ndiarĩ kĩndũ ona kĩ wenda kũnjĩta no ũnjĩte no igai rĩrĩa ngũkũhoya mwathani ndũkandunye muoyo komanĩrwo tũtirĩthire ũrĩa warĩho nĩ Daudi warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivali Ngai mwene niwe wonire Ayubu nĩetĩkĩtie mũno akĩmũninĩra magerio akĩndwo akĩrĩhwo na kĩngĩ komanĩrwo tũtirĩthire ũrĩa warĩho nĩ Daudi warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivali mwathani arogocwo atĩ thirĩre wothe warĩho nĩ warĩhirwo Bwana asifiwe ũguo wĩ muohore o kuohorwo Bwana asifiwe nĩ he kuoherwo na wĩ kuohorwo wĩ muohere na wĩ muohore
ukohorwo no kuherwo. Haleluya. Kuguo hindi ire uka mbere ya Ngai utie kuigua te kindu kirakugucia naku ni tondu niwo horirwo na thakame yake na ngomona yuka kuririkani he nguku ya mundu waire kana ng'ombe ya mundu akamire. Bwana asifiwe. Ukamwira ni ndoheirwo mehia macio ni tondu wa thakame ya Jesu muteiru. Bwana asifiwe. Kuguo hindi kana tuka mbere ya Ngai tutie kuigua ati twi condemned kana twagire kiende ni tondu tutikiritio kurugama mbere ya Ngai ni tondu wa thakame yake. Iyo niyo tuqualifyte kana igatuhotithia guthie mbere ya Ngai niga tumurehere mabataro maitu. Kwa mahinda maya ni tukwiharĩria niga tuyukio kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni gituragia andu ni gituragia mundu matuko mothe. Bwana asifiwe. Amen. Na ni tukwina rwimbo ruo kiugo giaku Ngai gituraga na hinya. Kiugo giaku Ngai gituraga na hinya. The 66 niga tuharirie kuigua kiugo kia Ngai. No twike maundu maingi guku no tuhothe ka twari horo witu na tuine nyimbo nyingi no maundu macio matire bata ta kuigua kiugo kia Ngai urenda tumenye na tuigue muthenya wa umuthi. Kiugo giaku Ngai nituraga na hinya nikio gitongoragia aria metikitie twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthiithũ ya roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara kwĩrĩa kĩrehagĩra aria ahoreri nikio gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Mwathani aheo goci. Amen. Ngai witũ nĩ mwega nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ na itanamba kũhunjia no nyende tũine rwĩmbo rũrũ nyĩmbo-inĩ ciatũmwo rwĩmbo namba 62. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ rĩu riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru nĩ ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaĩ ingĩkũgwa togenia nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio manyonagia atĩ nĩmbataragio nĩ tondũ ũcio ndakũhoya ũkene
gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩria mũciĩ wa ngoro ya nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, iyo nĩikwenda ũrũgame nja, mathĩna maya manyonagia atĩ nĩmbataragio nĩ tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩria mũciĩ wa ngoro yakwa. Mwathani gũtirĩ mũgeni ũngĩ ũhana tawe, nĩ ũndũ watonya nĩ ũgũthondeka ngoro citũ Mwathani, watonya nĩ tũkwagĩrĩra na tũhote gũkũgwata ũgeni Mwathani, mahinda-inĩ maya Ngai nĩ twakũhoya tũhingũre matũ Ngai, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Baba, watũhingũra Ngai wakwa na tũigue kiugo gĩaku, ũtũteithie gwathĩka na kũgwatĩria kiugo gĩaku Mwathani. Ngai witũ ndakũhoya Baba, kiugo gĩothe kĩngiuma kanua gakwa Mwathani, gĩkorwo nĩ kĩrĩa gĩtũmĩtwo gĩthuranĩirwo nĩwe Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ twaigua kiugo kĩu gĩcoke gũtuĩka gĩa gũtũgarũra na ithuĩ tũcoke gũtuĩka gũkũgocithia, nawe wakena wĩ matu-inĩ Ngai, na ithuĩ ũcoke gũtwĩrathimĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ tũrathoma maũndũ marĩa ndĩmetĩte kĩongo kĩamo, kamweke ga gũcangarara thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, kamweke ga gũcangarara thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, thĩinĩ wa Jakubu. Mahinda maingĩ gĩkĩ ti kiugo gĩkenagia gĩa gũgĩcanjamũka kana kuga haleluya, but kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai na aragia hena gĩtũmi. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 na kwambĩrĩria o hau 1 ngũthomanga, nĩ ũhoro mũnene tondũ ibuku rĩrĩ Ngai araningĩrĩria tũrĩthome na tũthome na tũrũmanĩrĩrie, nĩ ũndũ rĩna maũndũ marĩa megũtũteithia ihinda rĩrĩa tũrĩ kana harĩa tũkinyĩte na wĩtĩkio witũ. Ĩroiga atĩrĩ, niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ya Mwathani Jesu Kristo, nĩ ndamũgeithia inyuĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩharaganĩte. Ariũ a Baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Na rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkinya ndeto ici nĩ nyingĩ na tondũ kwanza gĩkũ tũtikoragwo na mathaa maingĩ ngwamba gũthoma hau, tondũ ona noho ngwĩciria ona ndigwĩciria nĩ ngũrĩkia gũtarĩria kũu guothe, nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũgĩthomangaga. Ibuku rĩa Jakubu andĩkĩte ena gĩtũmi gĩa kwĩrana kana gĩa gũtwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa tũcemanagia namo kana magerio marĩa tũcemanagia namo, na agakĩaria agakiuga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma kuma kamwari kau ga 2 ũthiĩ ũguo nginya 12 kĩrĩa Jakubu arerana rĩ, nĩ ũhoro wa magerio marĩa tũngiuga mangĩ magerio nĩ magerio matheru kana nĩ magerio matũmagwo kuma kwĩ Ngai, ti magerio mothe moimanaga na mũcukani, na magerio marĩa mothe matũmagwo ona mangĩkorwo marekagĩrĩrio nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ akoragwo amenyete. Mũcukani no akorwo atũmĩtwo oke atũgerie, no magerio macio mothe nĩ makĩhumo kĩamo Ngai nĩ akoragwo amenyete. Rekei tũririkane ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu mahinda marĩa ageragio, nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ ngwĩroragĩra Ayubu kĩroko ngoiga ona nĩ kũngĩakĩagĩrĩire Ngai amũkunyĩre amwĩre atĩrĩrĩ, Ayubu ona wona mũcukani agĩũka nĩ niĩ ndĩmũtũmĩte,
na ndamutuma-rĩ we ngwenda ũrũgame ũkĩmenyaga ndigũkũrekereria no Ngai ndaigana gwĩka ũguo. Ayubu no gũkorwo akorirwo na akĩgerio na ndaramenya kũrĩa maroima, na nĩkĩo ona rwĩmbo rũu twaina atĩ Ayubu mahinda nĩ makinyire andũ othe makĩmũtiganĩria, ona nginya mũtumia ũrĩa warĩ wake akĩmwĩra ona rĩu tũkĩrume Ngai ũgĩkue tondũ nĩ ũgĩthĩnĩkire mũno. Koguo-rĩ magerio maya nĩ magerio mangĩ makoragwo moimĩte kwĩ Ngai, na nĩ magerio Ngai endaga kũmenya ũma wa wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wake, na kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ahũthĩre magerio maya amahũthagĩra nĩgetha ithuĩ ũma ũrĩa wĩ kana mĩtugo ĩrĩa itũ ya ma ĩtuĩke mĩtugo ĩngĩgocithia Mwathani arogocwo, ĩtuĩke mĩtugo ĩngĩhanana ta ĩrĩa yarĩ ya Kristo Mwathani akumio. Na rĩrĩa ndeto icio mwena ũyũ ũngĩ ũngĩthoma ndeto iria cia ibuku rĩrĩ ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩonaga-rĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ magerio makoragwo matarĩ mothingu, makoragwo mokĩte nĩgetha makũgerie we wĩhie. Magerio macio mokaga makũgerie nĩgetha wĩhie, na nĩkĩo kuona atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, na mathĩna macio ti mũndũ ona rĩngĩ ũkoragwo ametĩte, nĩ tondũ na nĩkĩo ũraigua Jakubu ona akĩaria ndaroiga akorwo no mũkorwo nĩ magerio, aroiga rĩrĩa mwakorwo nĩmo. Kuo nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ ti kuga atĩ hihi no moke kana mage gũka, ũma nĩ atĩ magerio nĩ megũka. Na rĩu-rĩ mũtũrĩre wa mũkristiano mathĩna marĩa makoragwo namo marĩa wehota ona ndũngĩhota kũmeheria, matigo ũmetĩtie ona ndũkũmerĩgĩrĩire. Ngwĩra andũ kĩroko wahota kuma gwaku rũcinĩ wĩ mũkenu mũno na wĩna maũndũ mega mũno, no ũgĩkinya kũrĩa ũrathiĩ ũgĩkorire maũndũ ma gũkũrakaria, maũndũ moru, maũndũ maratũma ũrigwo na nĩ ta kuga atĩa, na maũndũ macio mothe ti kuga ugire nĩ ũkũmendaga, no magagũkorerera, na maũndũ macio mokaga o rĩrĩa we ũterĩgĩrĩire. Jakubu agathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa twagerio nĩ maũndũ maya mothe, kĩũria nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩhota magerio-inĩ maya mothe kwĩhanda, tũngĩhota atĩa gwĩka atĩa rĩrĩa magerio moka-rĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha tũtigatuĩke kũrũndwo nĩ magerio maya. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũngĩka kana nĩ kũrĩ njĩra tũngĩkorwo nacio, na ndeto iria rĩrĩa tũragerio kĩndũ kĩrĩa twagwo nĩ kũmenyerera nĩ atĩ tũtikae kwaga gwathĩkĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gwathĩka nĩ ũndũ ibuku rĩa Hibirania 12 kamwari ga 5 kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twĩ ciana cia Ngai na mwana ũrĩa Ngai endete nĩ aherithagia. Koguo tũkamenya atĩrĩrĩ rĩrĩa Ngai aratũherithia-rĩ, ndaratũherithia nĩ gũtũmena, ndaratũherithia nĩgetha tũigue ũru, no arenda atĩrĩrĩ we ũkũgerio kũu-rĩ gũtũme ũmĩrĩrie makĩria. Mwathani arogocwo. Ũtũme ũmĩrĩrie makĩria, ũtũme ũmenye wega atĩ ndũgwĩtĩkĩria mũcukani oke atuĩke wa gũkũnyarira. Na nĩho twaguo nĩ gũkorwo twĩna kwĩmenyerera kũnene mũno, tũtikage kũgĩa na roho wa kũnyarara, roho wa kũrega, roho mũregenyũki, atĩ roho ũcio mũregenyũki ona rĩrĩa werwo kiugo kĩa Ngai ndũiguaga. Roho mũregenyũki ona no kũhunjio mũthenya ũgĩkinya na haha wĩkire maũndũ mangĩ. Roho mũregenyũki ona mũndũ angĩũka kwĩra nĩ ũrehia ũthiaga kwĩyũrĩria kana wonaga tarĩ kũmenwo. Na nĩwaigua mũndũ akiuga atĩrĩ karĩ niĩ ndĩrakĩonerwo, karĩ kĩ marĩtinda makiuga, ona wanaigua mũndũ akiuga atĩrĩ nĩkĩ arĩtinda akĩhana tarĩ niĩ arahunjia. Kwĩraga andũ ũgĩkorwo nĩ wendetwo nĩ Ngai arĩgũturungaga rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nginya ũrũgame. Ngwĩraga andũ ngamera atĩrĩ ndoka Amerika-rĩ ndatuĩkire mũndũ rũnĩrĩ mũno, na nginya kũrĩa ndathi gũcaria gĩthomo rĩu ngarigwo nĩ maũndũ nĩguo mathĩna nĩguo manyingĩhĩire, ũkaigua nginya nĩ ũgũtiganĩria. Naguo nĩguo ngomendaga ũtiganĩrie, tondũ maũndũ marĩa we ũreciria ũgakorwo nĩ pressure ya iũndũ na maũndũ ĩgatũma wende gũtiganĩria kiugo kĩa Ngai. Na kana rĩngĩ ona ngoma no akakwĩra atĩrĩ ũguo noguo kwarathĩtwo kana ũguo noguo Ngai arakĩenda. Ndigũtindanĩrĩra, ndigũtinda ngĩrutanĩria ũguo. Nĩ maheni ma ngoma.
Ngai maundu marĩa arenda gũgũtindĩkĩrĩria nĩ maundu ma gũkuonio wega, nĩ maundu magatũma ũmenye Ngai. Na ngwĩraga andũ ndoka-rĩ, ona kĩrĩa gĩatũmire ngathiĩ nĩ ndona arĩa ithe witũ arĩa tũkoragwo nao ta nyina wa Rosemary na Pastor Ann, na rĩrĩa twathire gĩthomo nĩ ndaiguaga rĩngĩ ona akorwo nĩ Pastor Ann akĩra atĩ Bethi ũka haha, ngakĩrwo nĩkĩ nake atindaga akĩnyonera karĩ onionaga gĩthomo na gũkũ gũkĩrĩ na andũ angĩ karĩ kĩ no agĩkinya andũ akĩnjĩra reke ngwĩre ndigatigana naye, kana nĩ gũkũgĩra ritira rĩ ngũginyite ũguo na moko ndiragũtiga tondũ ndiretegeria ngoma athũkie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo na ngakũmũkenera na ngaigua wega, nĩkĩo ndĩmũtĩĩte. Nĩonire kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wakwa na akĩmenya harĩa nginyĩte rĩu ngoma arenda kũnyũnũha, nake akĩnjĩra ndingĩgũtiganĩria kana nĩ gũkũgĩra. Na nĩ tondũ nĩkĩ ngoma nyonagia maũndũ akanyonia ta kĩrore wahonokire ũrĩ kairĩtu kanini, cũthĩrĩria rũgendo rũrĩa ũkĩte, cũthĩrĩria kũrĩa ũgerete, kaĩ Ngai ũyũ agagĩgũteithia rĩ, ko gagĩtiga gũthĩnĩka rĩ. Rĩu rĩ na nĩguo njakanjete agĩũka akĩnjĩra Ngai aranyonirie kuma wĩ kairĩtu kanini wĩ kwanyu mũciĩ, aranyonia ũguo kũguo gĩthaka ũrĩa wahanaga. Ngai arenda ũmenye gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku atoĩ. Mwathani arogocwo atĩ ona macio ũreciria Ngai ndoĩ kana ndaramenya, ririkana nĩ amoĩ na nĩ aramamenya, na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka agũtiganĩrie. Na ngoma arenda wĩigue ta ũtiganĩirio, wĩigue ta Ngai atarĩ na bata nawe. Rĩu rĩ na arenda ũrie Ngai kĩũria, ũrie Mwathani ona kweri biũ nĩ ũgĩtakagĩra maũndũ makwa, ndĩgũkũhoya mwaka nĩ wathira. Ona Ngai nĩ ũkĩiguaga tondũ ona ngĩigua andũ moigaga nĩ ũiguaga rĩ, kaĩ Ngai ũkĩiguaga rĩ. Ngoma arenda ũguo nĩguo endaga. No Paulo agatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere 10:10 atĩ tũtikahane andũ acio mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai na matigana kũrũmĩrĩra, nĩ kũnuguna manugunire, nĩ kũrega maregire ndeto cia Ngai. Na nĩkĩo Paulo aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ na ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra tondũ ithuĩ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Ririkana andũ acio rũkũ guothe morũraga iria werũ-inĩ matiarĩ na kũmenya maũndũ marĩa ithuĩ tũmenyaga nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga atĩ na ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra nĩ tũhetwo roho amwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkana. Ngai amaheire rwĩga rwa mana matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine matugatagĩre Musa. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Rĩu koguo ithuĩ tũtigatuĩke ta andũ acio monire ũnene wa Ngai, makĩona maguta ma Ngai maitĩrĩirio Musa, makĩona iria itune rĩkĩehehera, no gatagatĩ ka maũndũ macio mothe makĩriganĩrwo. Ũguo nĩ kuonania mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo. Ona maũndũ marĩa Ngai anatũrũgia thĩinĩ wamo, Ngai agatũtwara na agatũrũgia, Ngai agathiĩ na agatuonekanĩra, no tũthiaga na tũkariganĩrwo. Twarĩkia kũriganĩrwo rĩ tũgathiĩ gwĩka iũndũ iria itangĩkenia Mwathani. Ngai witũ arotũteithia mũno makĩria. Na rĩu rĩ ũndũ ũngĩ naguo ngoma athondekaga nĩ ithuĩ akarehe kĩũndũ gĩa kwĩiguĩra tha. Ũkambĩrĩria kwĩiguĩra tha, ũkona tarĩ ũyũ ũgeragio, ũkona tarĩ ũyũ ũkoragwo na mathĩna. Na rĩu hau rĩ mũndũ akinya hau rĩ wĩciragia o niĩ ndũreciria maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ngoma endaga gũkũhinyĩrĩria hau tondũ nĩ yakũhinyĩrĩria hau nĩ yakũnina. No hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩguo ngwĩra andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, Ngai angĩgũteithia hĩndĩ ĩyo ũraigua hinyĩrĩirio nĩ ngoma, warahũke, ũhote kwarahũka na wĩribaribe ũgeke ũrĩa Ngai arenda. Hau nĩho ngoma atoragĩrio tondũ akoragwo akĩrirĩria na arĩ korwo wakorwo ũiguĩte ndũrĩ na bata, ona ndũrĩ mwene na ndũrĩ na kĩene. Na nĩgetha rĩrĩ mathĩna marĩa matũkorerera na gĩkĩ kiugo nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Hibirania 12:11 rĩ
Ahibirania 12 kamũhari ga 11. Kũherithio o guothe kuonagwo o ihinda rĩakuo ta gũtarĩ ihinda rĩakuo ta gũtarĩ gĩkeno tiga o kĩeha, no rĩrĩ thutha-inĩ nĩ kũrehagĩre andũ arĩa mamenyeretio nakuo maciaro mena thayũ marĩa moimanĩte na ũthingu. Mwathani arogocwo. Atĩ mahinda marĩa ũragerio nĩguo kiugo kĩu kĩrenda kuga, tondũ nĩ gũthomana na gĩthũngũri, atĩ hĩndĩ ĩyo ũragerio gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agĩkena, ona ndũngĩigua wega. Nĩ mathĩna makoragwo kuo maingĩ mũno, no rĩrĩ mathĩna macio mathira-rĩ, kana ihinda rĩu rĩahĩtũka-rĩ, no gũcokaga gũkagĩa na gĩkeno. Mwathani arokumio kĩa maciaro marĩa monekaga nĩ ũndũ wa magerio mau ũrageririo. Na nĩ gũkiuga atĩ ona mũndũ agĩa mwana, tũkĩgĩa mwana gũtirĩ mũndũ ũthekaga. Hĩndĩ ĩyo wĩ wondi gũtirĩ mũndũ ũthekaga, ũkoragwo na ruo na kuga mbu. No rĩrĩa mwana ũcio arĩrĩkia kuoneka, maciaro mau moneka, ndũcokaga kũririkana. Ona ũngĩcoka kũheana ndeto icio heana tarĩ karũgano kega mũno, ũgĩthekaga nĩ tondũ kĩrĩa kĩoimire hau nĩ maciaro na nĩ ũramona. Koguo na ithuĩ rĩrĩa tũragerio tũkamenyaga wega tũragerio nĩgetha tũhĩtũke, na twarĩkia kũhĩtũka mathĩna marĩa mothe mekuo matirĩcoka gũtuĩka ma kuonekana rĩngĩ. Ngai etĩkagĩria magerio moke, noguo nĩguo Mwathani arenda tuone. Atĩ rĩrĩa magerio magũkora ũkoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ gĩtũmi kĩa magerio maya, no Ngai etĩkĩrĩtie magerio maya moke hena gĩtũmi kĩega igũrũ rĩakwa ona maũndũ marĩa arenda. Niĩ ndiũĩ gĩtũmi kĩu, ndiũĩ ndĩragerio nĩkĩ, ndiũĩ ndĩrathiĩra maũndũ-inĩ maya nĩkĩ, no ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai arenda gwĩka na kĩrĩa gĩkũgacĩrithio nĩ maũndũ marĩa ndĩragerera. Mwathani arokumio. Kĩrĩa tũngĩka nĩ kũgeria kũmenya atĩ nĩ atĩa Ngai arenda kũnduta, nĩ atĩ ingĩrehera Ngai ũgoci gatagatĩ ka mathĩna maya ndĩrona-rĩ, o ũguo kũhana-rĩ, nĩ atĩ ingĩka niĩ ndehere Ngai wakwa ũgoci, atĩ niĩ ndĩrĩkoragwo ngĩcũthĩrĩria kĩrĩa Ngai angĩenda. Na nĩkĩo kuona Jakubu ararĩrĩria ũhoro ũyũ mũno, akoiga atĩrĩrĩ, arĩ ithe witũ taraiywo gĩkeno kĩnene hĩndĩ ĩrĩa mũragerio. Nĩkĩo araria tarai nĩ gĩkeno kĩnene, na ndamũthaitha mũtikae kũnyarara kũgerio kũrĩa mũragerio, kana mũrwo nĩ hinya ihinda rĩu mũragerio. No nginya mũkenere kũgerio kũu, nĩ tondũ mathĩna maya-rĩ, ona moneka ta me manene mũno-rĩ, ti thũ yaku. Magerio maya ti thũ yaku, na matiũkĩte marehetwo nĩgetha makũnine. No magerio maya mokĩte mahana ta mũrata waku ũrĩa wa gũgũteithĩrĩria we ũkũre na mũhianĩre wa Jesũ, ũgĩe na mĩtugo ya ũkristo. Tondũ ũngĩrora mũndũ ũtarĩ na mĩtugo yaku mĩega ndĩonekaga hĩndĩ ĩrĩa we maũndũ me mega mũno. Mĩtugo yaku ĩmenyekaga nama kana karakta yaku ndiũĩ kana nĩyo mĩtugo. Ũndũire waku ũmenyekaga wega hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na magerio, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mathĩna. Mũndũ angĩũka akũrume na hatirĩ kĩrĩa arakũrumĩra, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkuona we wĩtagwo atĩa. Ndanaigua andũ mekuga, mũndũ akoiga atĩ kũhonoka ti gũkĩga ndũkũnuma. Ũguo nĩ kuonania no ũrũgame wĩyũrĩrie. No rĩu hau nĩho tũrĩmenya karakta yaku, tũkamenya we-rĩ wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Mahinda marĩa wagerio, Ngai ndarenda gũkũnina. Maũndũ maya mokaga nĩgetha ithuĩ karakta itũ yagĩrĩre, kana mĩtugo itũ yagĩrĩre ya ũngai. Ngai kĩrĩa arenda gũciara ũkristiano thĩinĩ witũ. Atĩ maũndũ marĩa mothe ũreka rĩrĩa arakũhũra Mwathani, rĩrĩa agũturunga mũtwe, rĩrĩa arakũnegenia, ti tondũ wa gũgũthũra, arenda ũkristo kana ũkristiano ũciarĩke thĩinĩ waku, na nĩgetha andũ mone. Na ũkristiano ũcio-rĩ, njĩra yaguo ya gũciarwo-rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ ya thĩna, kũherithĩka,
kwe maundu mako nyararwo kana guthenio ni andu frustration yoka frustrated ni maundu ona kuhinyiririka kuingi na kwana to hatiriirio handu kona-ini no atiriri itunda ria Roho Mutheru ritiri hindi ringioneka rigicangarara utambite kugerio. Mwathani arogocwo. Itunda ria Roho Mutheru ririoneka riria rirumwo na ndwirumire, riria rigerio na we wage kugwa kigeranio. Hindi yo niguo hindi ria mbura ironeke tutungeirie, hindi ria nduma inenehete, hindi ria kihukanio giukite, riria muiyoro wa mai ukite, hindi yo niguo turimenya uhonokio waku. Uhonokio magerio gutiri hindi makoragwo na sama. Urito wa maundu makoragwo magikararania no uria we uwi. Maundu marehagwo ni magerio makoragwo magikararania na ndeto iria uwi kana iria witikitie. No ni iguru ritu kumenya no nginya tutorie. Wanaigua andu makiuga na manie magerio maria ndageretio hindi iyo Ngai agiuka na akihatura umuthi ona ingirwo kana no nyende gucoka ho ringi no ndithire magerio-ini macio ro ringi ni undu uria wonire unene wa Ngai okite. No hindi uragerio gutiri mundu ukenaga. Kugerio gwa gwitikio gwitu Jakubu akoiga kamuhari ga ithatu ni ta mbica ya ihiga ria goro kana ihiga ni cuma ya goro, dhahabu kana gold ti ihiga ni cuma. Cuma iyo ri irugutagirwo mwaki-ini igatherio mwaki-ini na dhahabu igithererio mwaki-ini nginya irithera biu. Muruguti wa nyamu iyo kana atinda akimicokia mwaki-ini na ni Naomi wa Karanja watuinire ati ni cokio dhahabu riko ni cokio. Ndire ndirona mbica yakwa ho. Ngai akuga ndrenda nderora ngona mbica yakwa ho ngakumio ningi ngagocwo. Koguo dhahabu igatindekirwo icokio riko na dhahabu iyo ri igucokio riko atia ni mathine maria ukugerera kana ni mirimo kana ni kuherithio ni andu kana ni ruo-ini ukugerera. Mathina macio mothe matumaga guciarwo ukiririria. No kiririria naguo waciarwo ri ukarehe kindu kingi kiega, ukarehe hinya, ugekira witikio waku hinya. Mwathani arogocwo. He mundu ungi witagwo Charles Catering augire atiriri ati mathina ni muthogora wa thii wa na mbere. Koguo hindi ria wona mathina macio ni muthogora uria wagwo ni kuriha nigetha wigire no thii wa na mbere. Riu koguo akiuga atiri nie ndehera mathina tu icio ni maundu mega kuri nie tondu ndiramenya ndatogora mathina macio heno thii wa na mbere wiho. Mwathani arogocwo. Mwari wa kana akoiga atiriri ati nakuo gukiririria kwanyu ni gukurehe wira mukinyaniru. Haleluya. Wira wa uria ugikinyira Jakubu akoiga ati mathina macio maroka hindi atwakorwo ithu tuhinyiririkiire muno makiria. Riu ni Ngai atuteithie tutigethe shortcut tondu guo niguo tuwi. Gwira andu atiriri ingigwa ta ndirenda kurio ni mutwe ri ndengagirira ndawa utanambiriria kundia tondu ndirenda gutinia ndikaigwe ruo ruu. Ona ria ingigwa ta ndiraigwa ta ndiranyitwo ni kahoma ri njira andu ndengeraga nganyua murumba-ini ndikae kuigwa ruo. Na riu magerio namo ri ringi twahota gutinukiria magerio thio tondu turethera njira citu na njira ici turetha ona tutiroria Ngai. Turetha njira cio uria tutegukinya haria ruo-ini ruria. Turageria uria tungiohoka ruo-ini na njira ya gwetha uria tungiohoka ruo-ini ri tugeka maundu matangikenia Ngai. Ako ni kaundu njuge guo ta gwitu Kenya tondu ni uregeirwo maundu tindire ukigerio ukigirio maundu ri ukero ha hena shortcut tungigerera. Shortcut no niki ni guthie kuhakana. Wara gweta kurugama Ngai ni wega uno ndigetha ndukario ni ruo ruria ugathie ukahakana. Wahakana ri naguo ugahana ta watiniriria kiria Ngai ekwendaga gwika. Gwira andu ati uhoro wa uyu wa Ngai wa gwika maundu maya ri kuhana tari socket breaker. Socket breaker ungithi wikire kindu kiria gitekwagwo ni gwikirwo ithia ikehinga ikahoria mwaki na ikahoria thitima na nginya rio ritiga gwikira nyamu iyo
ĩgũtinda ĩkĩhora. Koguo rĩ Ngai wahota gũtindĩrĩra ũndũ ũmwe ũtinde ũgĩthiũrũrũka handũ hamwe tondũ maũndũ marĩa ũreka matirakenia Ngai. Ngai athiĩ gwĩka ũgekĩra maga circuit short ũkaga gũkinyanĩria wega wa Ngai. Mahinda marĩa tũragerio gũkoragwo kwĩ nduma, ti ũndũ wa gũkenerwo, nĩ maũndũ maritũ, no ũndũ ũmwe kũrĩ nĩ atĩ gatagatĩ ka maũndũ macio mothe ũtukũ no ũrĩthiĩ na no ũrĩthira na Jesũ nĩ egũka. Na rĩrĩa Mwathani arĩũka kwĩonania nĩ hakagĩa gĩkeno kĩnene mũno. Maũndũ marĩa Ngai arenda twĩke nĩ maũndũ ma kwaga kwĩiguĩra tha, tondũ ũguo nĩguo ngomendaga. Ũtinde ũkĩiguĩra tha ndũngĩka ũrĩa Ngai arenda, na warĩkia gwĩka maũndũ macio mothe ũgatũma ndeto iria Ngai ekwendaga gwĩka, ũrĩa Ngai ekwendaga gũkũgeria, tondũ mwaki-inĩ ũcio arakũgeria nĩ thahabu arageria kuona kana nĩ gũthera. Nawe watinda ũkĩrũga nĩguo ũrĩa ndakorwo ndaikara harĩa ndeciria, ũngĩkorwo nama Mwathani nĩwe ũragũikia mwaki-inĩ rĩ, na nĩ ũndũ ũrĩa ũraigua ruo rĩ, ũgateng'era ũkarũga ũkoima mwaki-inĩ, ndũnahĩa. Koguo ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ agũcokio ho rĩngĩ, wahota gũthiũrũrũka ũgathiũrũrũka ũgakora agũcokio ho rĩngĩ, o hau mwaki-inĩ ũcio agũgũikĩtie agagũcokio ho rĩngĩ. Nĩ ũtuĩka nĩ werorera andũ arĩa marĩaga kĩrĩa marĩaga ciĩtagwo atĩ nyamũ iria ciĩ magũrũ maingĩ ciĩgũrĩagwo gũkũ crabs. Crabs ndio kana nĩ wona ikĩrugwo. Ndathire handũ ngiuga nyamũ icio na ndingĩenda ũhoro wacio. Mũndũ aikarĩte haha mwena-inĩ na mũiko na kĩmũtĩ aracicokia kũrĩa ũguo, ĩkarũga agaikia, ĩkarũga agaikia, nĩ ũndũ ũrĩa araigua ruo. Ũguo na ithuĩ nĩguo twĩkaga. Twahota Mwathani atũikĩtie hau, na ũraikara handũ ha gũikara ũhĩe wĩthiranĩrie rĩ, ũkarũga ũkoima nja. Ũkarũga wahorera akwĩra nĩ wahorera, ũgwĩciragia nĩ ũrĩkĩtie, agagũcokio ho rĩngĩ. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, Mwathani atũteithie gũkirĩrĩria, na nĩgetha twakirĩrĩria tũrĩtĩrĩre tũrugwo nginya tũhĩe, na nĩgetha Mwathani agocwo, na nĩgetha wĩra ũrĩa Ngai arenda kũruta thĩinĩ witũ ũtige gũtuĩka wa gũtinda mũno ũtarĩ ũrarutĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtuĩkĩte akwehera harĩ Ngai. Ngai arenda ũndũ ũrĩa tũgwĩka tũtuĩke agũkorwo na tũkũrĩte kĩroho, tũkagacĩra wega, na nĩgetha rĩrĩ tũtirĩ kĩndũ twagĩte gĩa thayũ wa Ngai, na nĩgetha ona rĩrĩa maũndũ moka mega na moru ũkahana atĩ he kĩhiga gĩkoragwo, mũndũ wanjĩraga akanjia atĩ mwarĩ nĩ tũhana ta kĩhiga kĩho gĩkoragwo Britain, kana ona ta kĩhiga kĩrĩa gĩkoragwo Uhuru Park. Ona ũngĩũka wĩikĩrie kĩhiga kĩu mahuti gĩtingĩkwarĩria, ona ũngĩgĩikĩria macũrũ gĩtingĩkwarĩria, ona ũngĩũka ũkĩgũthe gĩtingĩkwarĩria, tondũ nĩ kĩhiga kĩrũgamĩte na gĩtingĩigua. Na ithuĩ twatuĩka Ngai-inĩ maũndũ mathe tũrĩkoragwo tũhana kĩhiga kĩu. Ona tuoka twaikĩrio marĩkũ tũraikĩrio tũrĩtigagwo tũrũgamĩte. Andũ moka matũigĩrĩra maũndũ maya megũtũigĩrĩra marĩtigagwo tũrũgamĩte, na tũkũrũgama nginya ndagĩka ya mũico nginya rĩrĩa Mwathani arĩcoka. Ngai witũ aroheo ũgooci. Ũhoro wa gũikara ngĩrĩkia, tondũ thabarĩ ĩno nĩ tũgũthianga nayo, nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Jakubu. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaga kũrwo nĩ hinya rĩrĩa tũragerera magerio-inĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũru ona kana thĩna ũngĩũka mũnene mũno ũkĩre ithe witũ, ũtũme ithe witũ orwo nĩ hinya. Gũtirĩ mathĩna mangĩũka meherie Ngai gĩtĩ-inĩ harĩa akoragwo. Rĩu rĩ, no mũhaka na ithuĩ tũkĩmenye atĩrĩrĩ, tũrĩmenyaga atĩa atĩ nĩ Ngai woka hana nĩgetha tũtikae kũũra magerio-inĩ. No tũkorirwo tũiguithanĩtie na kiugo kĩa Ngai, tũkorwo nĩ tũĩ ũrĩa Ngai aragia, nĩ tũĩ ũrĩa Ngai atwaragĩria, nĩ tũĩ ũrĩa Ngai ahana agĩũka. Gũtigoke andũ mena mũhiano wa Ngai nao ti Ngai. Koguo nĩ tũrabatara na kũgĩa na roho mũno wa gũkũũrana, nĩgetha tũgakũũranaga magerio marĩa tũragerio kana moimĩte kwĩ Ngai
kana nĩ kwĩ ngoma. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ ndakũhoya atĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩgerera Mwathani ta ibuku rĩa Jakubu, ũtũteithie kũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa ũratũkania na rĩrĩa ũratwĩra tũke kũrĩ we, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ũratwarĩria tũkarĩrĩkaga ũrĩa ũrenda tũigue Mwathani, na nĩgetha tũtikanatuĩke a kũũra kana kwaga muoyo-inĩ. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩu, nĩ twaiguĩra kiugo kĩa Ngai, na twaigua ũhoro wa magerio mahinda manĩ makinya mahinda mangĩ ma kũheana indo citũ, na nĩ wega tũheane indo kũringana na Mwathani atwete, na tũragwo nĩ Ngai atĩ gũtirĩ hĩndĩ ya kũũrĩa wĩ kĩndũ ũtangĩhota gwĩka, kana tiguo? Wona akwĩra ũkahande nĩ tondũ nĩ aramenya nĩ akũhete mbeũ. Ũngĩkorwo ndakũhete ndagĩkwĩra ũthiĩ ũkarute wĩra kana wĩ kĩndũ ũtangĩhota. Agĩkwĩra wone nĩ tondũ nĩ akũhete maitho, agakwĩra ũigue nĩ tondũ nĩ akũhete kĩ? Matũ, tondũ nĩwe watũmbire na nĩ ũĩ, na kĩndũ kĩrenda mũno Mwathani na enendaga no kũmwathĩkĩra. Ũhoro wa kũheana no tũheane na njĩra nyingĩ. Arĩa me kanitha-inĩ no mũheane mbeca baribari, ũrehe ceki wamĩandĩkĩte Ebenezer Grace Worship Center, kana mbeca kana ona money order no tuoyaga, na no ũheane na mũtambo wa PayPal. Ũngĩthiĩ PayPal no ũthiĩ ũrore ũngĩkorwo na PayPal link kana PayPal app, no ũthiĩ wandĩke Ebenezer 77 kana ũtware mbeca ciaku kũrĩa bengi ya Secure, na ũngĩenda kũheana ũmere nĩ ũrenda kũheana Ebenezer Grace, na namba itũ nĩ 819483, kana ũheane na Zelle. Ũngĩheana na Zelle no ũthiĩ hau ha Zelle wandĩke email address itũ, na email address nĩ ebenezergraceworshipcenter@gmail.com. Koguo ũguo nĩguo tuoyaga mĩhothi na icunjĩ cia 10 na kĩrĩa gĩngĩenda gũgũteithia nĩgetha ũheane ngwatanĩro-inĩ ĩno kana kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũkĩheana indo citũ, tũigua tũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa magerio, na tũheane indo citũ. Nĩ tũmenyaga ona tũgĩcaria mĩrigo itũ kana tũkĩruta wĩra no tũcemanagia na magerio, kana tiguo? No Ngai nĩ arĩtũhotanagĩra. Reke tũine rwĩmbo 283, nyĩmbo ici ciatũmwo. Twĩna nyĩmbo ingĩ haha ũguo, koguo ũngĩkorwo ndũrĩ na rwĩmbo na no wende gũtwarana hamwe na ithuĩ, no woe rwĩmbo rũmwe rwa ici haha ũguo. 283, magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ, mbara no tũkona, no tũtigatorio tondũ twĩna Jesũ, nĩarĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Ndenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngagithio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Gũtũrĩra Jesũ ũcio watutire mũkuru wa nduma, nĩkĩo nĩngenaga ndĩ thakame yake, nĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngagithio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ, ngũnokirĩrĩria ũrĩa ũkirĩrĩirie, ngongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngagithio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ, matingĩtũtoria twehoka Mwathani, tondũ tũrĩ a ithe ithagu-inĩ rĩake, arĩtũheaga gĩkeno na thayũ.
maitu matire mamona no nige twatoria no tukona bothe kenagada menya atende mogeri irie gutwekania kiti kia duma ginye kore baba agirio maithori kuria gakenaga geinia thubi yakwa tiga gwetigira imakania cia thĩ wĩhoke mwathani iwe hinya waku agakwehereria mĩtego ya ngoma nduma yaneneha iwe ũtheri waku nagandamenya atĩ ndĩ mũgeni irie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa gakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩwe tũtugĩte na rĩera rĩega na mĩĩrĩ mĩega na ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ ũgatũhe meciria mega na makinyanĩru, ũgatũhe mawĩra, ũgatũhe mabiacara marĩa tũrutaga Ngai. Ona Mwathani mawĩra tonaruta tũkaheo pension kana tũkaheo mbeca kuma kũu Mwathani nĩwe tũhingũrĩire mĩrango ĩyo. Tũkamenya ti ũũgĩ witũ kana wega witũ no nĩ tondũ nĩwe tũtugĩte. Tũgacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania. Nĩ wega nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno me gĩthomo ta kĩrĩa twĩ nakĩo, ona maciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo no matirĩ na indo iria ũteithio tũhete Mwathani. Na Mwathani nĩkĩo tũka mbere yaku gũcokeria ngatho, twĩkwĩraga wĩ mũtheru na wĩ mũtugi na wĩ wa tha nyingĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga ona thayũ bũrũri ũyũ Ngai. Tũkahoerera Mwathani me kũndũ kũrarũo Ngai. Tũkamenya andũ aingĩ nĩ mathũkangirio biacara ciao, makoragĩrwo ciana na angĩ makoragĩrwo atumia na angĩ makoragĩrwo athuri, angĩ makoragĩrwo na customer ciao, ona angĩ kũrĩa maraikara gũtingĩikarĩka nĩ ũrĩa gũthũkĩte. Mwathani tũramahoera andũ acio Ngai. Ona na gũkũ Mwathani mũhuro wa Amerika nĩ twaririkana andũ aingĩ mũno makoretwo nĩ kĩguũ gĩkanina nyũmba ciao na biacara ciao, ona kũrĩa Mwathani marutaga mawĩra rĩu matirĩ kĩhandũ Mwathani mangĩona rũboco rwa o mũthenya. Ngai tũkamanena kũrĩ we Ngai nĩ tondũ nĩwe mũiguata na nĩwe ithe witũ. Ũromaririkana, ũrotũma Mwathani ũthiũ waku ũmarĩre. Ona rĩrĩa Mwathani maigĩirwo iganyo magatwarwo korokoro-inĩ kana mekĩte maũndũ nĩ tondũ wa kũrigwo magekora kuo Ngai, ona Mwathani ũromaririkana, ũromahe thayũ Ngai na ũromarĩria, ũromagarũra me kũu Ngai, ũrotũma makũmenye makĩria, ona nĩgetha ũrotuĩka wa kũmahũthĩra Mwathani kũrĩa Mwathani ũngĩenda kũmatwara. Ona rĩrĩa ũrĩ Mwathani na matingĩhota kũruta wĩra Ngai, ũromaririkana. Andũ aingĩ manahoya makaiga atĩ ũngĩkamahonia Mwathani nĩ magagũtungatĩra. Reke Mwathani mũndũ ndakanae gũthiĩ ehĩte Mwathani e mũrwaru na ahona ariganĩrwo nĩ mĩhĩtwa yake Ngai. Ũromahonia na ũreke matungatĩre Mwathani ũmahete. Indo ici Mwathani waheana Ngai nĩ tũracineana moko-inĩ maku nĩgetha ũciamũre na ũcitherie na ũreke cirute wĩra ũrĩa Mwathani wagĩrĩire wa gũtũma injiri ĩthiĩ na mbere nĩgetha andũ aingĩ mũno makũmenye. Arĩa maruta Ngai ũromarathima, ũromonekera Mwathani makiumagara ona magĩcoka, ũromagitĩra kwĩ cianangi na memenyi na indo iria ciũkaga kũnũha ona kũiya Ngai. Reke mangĩtuĩka a kũgacĩra me bũrũri ũyũ Ngai, ona kũrĩa Mwathani ũngĩenda kũmatũma Ngai, reke mangĩrirũka na andũ mamona magakũgoca Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega na nĩ tũcokagia ngatho na twakũnenehia o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ o kiumia thaa 2 cia ũtukũ nĩ tũcemanagia hwaĩ-inĩ mũtambo-inĩ, kũngĩkorwo no wende kũnyitana hamwe na ithuĩ no ũtũhũrĩre thimũ na tũkũhe namba ya kũingĩra mũtambo-inĩ nĩgetha tũhoe. O kiumia tũhoyagĩra ciana na ona mũthenya wa Tuesday tũkahoera kanitha, na Wednesday thaa 2:30 nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro na tũkahoya hamwe na tũgekĩra na hinya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩoneka, please ndamũthaitha reke tũtige kũgonderera. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ he hĩndĩ ĩrĩkinya nĩ ũrenda kũina na ndũkahota kũina, he hĩndĩ ĩrĩkinya nĩ ũkenda kũhoya na ndũgakorwo na mũndũ wa kũhoya nake. Koguo kahinda gaka Ngai akũhete kahũthĩre wega. Bwana asifiwe. Na twanjagia gĩthomo gitũ gĩkĩ gĩa gĩkũ thaa 7 gĩgathiĩ thaa 1 tu, na koguo Ngai angĩhota agĩkũhotithia ingĩra tu tafadhali nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa kũrĩkia
na 304 nĩ tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ tũhoe Ngai atwarane hamwe na ithuĩ ciatũmwo 3 or 4 rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu twarana na Mwathi Jesũ nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ twarana na Mwathi Jesũ twakinya igũrũ nĩtũkona Mwathani twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ twatigia hanini twambate igũrũ twarana na Mwathi Jesũ nĩguo tũgatũra tene ona tene twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ. Reke tũikare thĩ. Ngai nĩ mwega na twacokia ngatho nĩ tondũ mwĩtĩkĩra gũka tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ na tũhoe hamwe. Mwathani atwĩraga atĩrĩ kiugo-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ gĩake nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kũrĩa handũ harĩa hothe andũ ake macemanagia nĩ wakoragwo na nĩ athianagia nao agatwarana hamwe nao. Nake Jesũ agĩtwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ magacemania nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake nĩ agakorwo hau. Mwathani arogocwo na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũka nĩ tondũ we gũka gwaku na gũka gwakwa nĩguo gwatũmaga Mwathani oke hatarĩ gũtũngana ĩno no nyũmba ya kawaida no hĩndĩ twacemania nĩ gĩtuĩkaga gĩikaro kĩa Ngai. Na nĩ thengio ngĩrwo mũrathima nĩ ngũhoka nĩ marathimwo na nĩ ngũhoka ciugo iria mwaigua nĩ cikũmũguna nĩ ikũmũtongoria na nĩ ikũmũmũrĩkĩra njĩra nĩgetha mũthiĩ rũgendo rũrũ na njĩra njega. Ngai amwĩka wega na aromũrathima tũkinyĩria kiumia nĩ tũgacemania na Ngai aromũmenyerera aromũtirĩra gĩthithi gĩake mũrĩithi ũcio mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya aku Ngai ona andũ a Mwathani matũrũmagĩrĩra na arĩa matũhoyagĩra ona angĩ Mwathani tũtoĩ o kũrĩa marĩ Ngai ũromaririkana ũrotuĩka wa gũtwarana hamwe nao. Ũngĩtuĩka Mwathani wa kũmaririkana atĩ we wĩ Ngai ũrotwaranaga hamwe na andũ ake na ndũgarũrũkaga Ngai ona magerio magĩkora andũ aku Ngai ndũrĩ wamatiganĩria na wĩtĩkagĩria maũndũ macio mamakore nĩgetha wone kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmaririkania atĩ we nowe ira ũmũthĩ na hingo ciothe tene na tene na ndũrĩ wagarũrũka. Kĩririkana andũ yaku Mwathani ona arĩa othe maragwĩta ona othe makwĩhokeirie ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ Ngai. Reke Mwathani mangĩonera wega waku mahinda maya tũrakũrehera maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo matũkorete Mwathani angĩ matigwega mĩĩrĩ yao angĩ nĩ makoretwo nĩ maũndũ mangĩ maritũ matangĩhota nginya kwĩra mũndũ nĩ tondũ maũndũ mangĩ me haibu. No nĩ Mwathani maitho-inĩ yaku gũtirĩ ũndũ wĩ haibu kana wĩ thoni nĩ tondũ nĩwe wĩtĩkagĩria mothe makũre andũ aku Ngai. Ũngĩtuĩka Mwathani wa gũka nĩgetha ũkũre na ũhonokie andũ aku no mateithie nĩgetha makũgoce na makome na wũira atĩ nĩ ũtwaranaga nao Ngai. Ĩ Mwathani marore no mateithie no marore na mabundi maku marĩitha. We mũrĩithi mwega marĩithie nginya tũkona na kiumia nĩ twamanena moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũtũikarie na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya ona tũcokie ngatho.
Amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogerithio na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa mwema mũrathime. Amen.